Aine. President Ruto ni atongoririe Kenya ukungwiri-ini wa mambura ma Jamhuri. Thirikari ni yuritie tigirira mihango ya kuoya arutwo senior school ni igatabanio na njira ya waragania na ikiria kaunti ya Nyandarua no gucakaya maracakaya wagi wa dawa na motungata mega mathibitari-ini ma muingi. Tusimame kwa dakika moja kwa heshima ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. We will push for a country where all its citizens also enjoy freedom from hunger, freedom from sickness, and freedom from all the dangers that threaten human survival. Kisafiri kwenda Ushago, muwe waangalifu kwa barabara. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 10 cia hwaini na njira ithiranite. President William Ruto ni atongoririe Kenya gukungwira thigũkũ ya Jamhuri kiharo-ini kia Nyayo guku muciĩ wa Nairobi. Na ndumiriri-ini yake Ruto ugite thirikari ni hotorete kwarahura miturire ya Kenya aikiro ciothe hatari muthutukanio. Oho ni agithitie kiene aria makoretwo magitheremia kiria ugite ni uteti wa nyamukano no riu ugite niguo ucoketie bururi uyu na thutha. For too long, stagnation has returned in cycles. Negativity has been normalized, and too many have been asked to make peace with mediocrity. That is why, before the last election, we had already realized that although we had achieved political independence and our constitution expanded our democratic human rights and the rule of law, we still had not fully consolidated our nation. That is the reason we introduced the bottom-up economic transformation agenda to bring the marginalized majority back into the heart of our nation, to ensure that no one is left behind. President ningi ni oire mweke ucio kurugamia ndumiriri yake ni undu wa gitio kia uria wari Prime Minister mutigire Raila Odinga, akiuga ni umwe wa atongoria aria mahuranire mwathanire mwega guku bururi-ini. Foremost among them was the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, a stalwart of our country's democratic journey, who left us just under 2 months ago. Raila devoted his life to the pursuit of freedom, justice, and peaceful coexistence. His courage, resilience, and unwavering belief in the power of the people shaped defining chapters of our national story and inspired generations to believe that change is possible. Tafadhali nawaomba tusimame kwa dakika moja kwa heshima ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Asanteni sana. May his spirit continue to guide our nation forward. Nake munini wa President Professor Kithure Kindiki ugite thirikari iguthie na mbere na gwakwa muthingi-ini uria warirwo hindi ya wiyathi niguo kuruta Kenya kuma ukombo-ini wa mirimu, ng'aragu, oro umwe na morito mangi. As we move into the future of our country, building on the foundation of those who fought for the freedom and liberty of our country, building on the hard work of those who fought for the expansion of civil and political liberties that we enjoy today. We look forward, under your leadership, Mr. President, to firm up on that foundation and that hard work and expand on the empowerment and the socio-economic liberty for the people of Kenya. And therefore, going into the future, we will push
under your leadership for a country where all its citizens do not just enjoy the freedom of expression and the freedom of the media, but they also enjoy freedom from hunger, freedom from sickness, and freedom from all the dangers that threaten human survival, especially poverty and the other economic perils that endanger our sustainability and our survival. Ihinda rĩu nake mũgeni wa gĩtĩo mambũra-inĩ ma ũmũthĩ President wa Ghana John Mahama augĩte Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi inene harĩ kũhinyĩrĩria ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ghana also, in the spirit of Pan-African solidarity, is sending troops from our 48th Engineers Regiment to help Jamaica in its rebuilding efforts after the devastating Hurricane Melissa. Kenya continues to be a respected member of the African Union and other international bodies. And so Ghana wishes Kenya well on this very auspicious occasion. And finally, before I resume my seat, accept my personal condolence and the sympathy of all Ghanaians on the passing of a great statesman, Mzee Raila Odinga. May God grant him peaceful rest. Long live Kenya, long live Africa, long live Kenya-Ghana relations. Asante sana. Na ndũmĩrĩri yake gavana wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ũrĩtie ahũthĩri yothe ya barabara makorwo na ũmenyereri mũnene hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ nĩguo gwĩthema ikuũ iria ciumanaga na mĩtino ya barabara. Je, hatujaona tayari mabadiliko katika maisha yetu kuanzia wakati ambapo tulipata jamhuri hii? Hata mimi kusimama hapa ni mfano, kwa sababu jiji hili miaka hiyo hata hakuwa na diwani mmoja Mwafrika, lakini sasa jiji linaongozwa na gavana ambaye amechaguliwa moja kwa moja na wananchi. The fact that we can self-determine must never be taken for granted as a republic. Ili kuwakumbusha ya kwamba sherehe imeanza, na waomba watu wangu wa Nairobi, mkisafiri kwenda Ushago ama Ocha, muwe waangalifu kwa barabara ili muweze kurudi salama. Tunaomba madereva wetu do not drink and drive, tusipoteze watu wetu, tusiendeshe kiolela ili tuweze kurudi tuwe na mwaka wa 2026. Kuma gũkũ Nairobi tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gavana wa kaunti ĩyo Anne Mũmbi wa Igũrũ nĩ ereire aikari a South Gariama mwena wa Mũrindũko Mwea atĩ nĩ mekũheo taito cia mĩgũnda yao ica-inĩ ikuhĩ. Akĩaria thukuru-inĩ wa airĩtu wa Wang'uru hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, Waigũrũ ningĩ nĩ eranĩire gũtigĩrĩra wona akorwo thirikari nĩ ĩkwendia gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea atĩ nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩguo waheo mweke wa mbere. Na rais alikuwa ako tayari kuja kupeana titles, lakini kukakuwa na dispute kidogo kwa watu wengine kadhaa, na tukukuwa tunataka tupatie wengine tuwache wale wengine. Kwa hivyo ningependa kuhakikishia watu wa South Gariama na wa Mwea titles hivi karibuni tutamalizia, na mheshimiwa rais mwenyewe atakuja azipeane. Mwea Rice Mills, mimi nimeomba rais na nitamuomba tena, na nitaenda nimtafute nimuombe vile mumeniomba. Kama Mwea Rice Mills itauzwa, tafadhali priority patiwe wakulima wa Kirinyaga. Vile Excellency amesema tutafanya kazi pamoja, tusukume hiyo mambo ya Southern Gariama, title dipeanwe. Akiaria ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Engineer Gacoki Gĩtarĩ augĩte kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere kumana na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka atongoria a ikĩro itiganĩte. Na tushikane mkono. I'm standing before you, the people of Kirinyaga County, with one confession, that the unity between the county government and the national government bears fruit. As we speak today, this big day, the 62nd birthday, I want to tell you our collaboration with Governor Iguru and the county government has borne the first KMTC in Kirinyaga Central. Tũgũtigana na icio cia Jamhuri, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makũngũĩire maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrĩa kana marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba, na arutwo maugĩte marĩ na mwĩhoko wa atĩ nĩ gũgakorwo na ũigananu ũndũ ũmwe na waragania woyani-inĩ wa mathukuru ma senior school, kũrĩa na aciari maugĩte marĩ na matanya atĩ ciana ciao iria irahĩtũkire wega nĩ ikuona mĩeke mathukuru-inĩ marĩa magĩrĩire gũtarĩ na mũthutũkanio. Na Tora Robert Wamaina aratarĩria na warutani nĩ moretie thirikari ĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo wa CBE
makiuga nĩ mwega ĩndĩ ũrĩ na kana ĩndĩ nĩ ũrabatara kũnyorothwo orona makĩria. Ũkũngũĩri wa maumĩrĩra mwaka ũyũ ndũigana kuonekana thutha wa maumĩrĩra maya kũrekererio nĩ Ministry ya Mathomo mũthenya wa ira mathaa ma mĩaraho. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa arutwo a mbere ya mũtaratara-inĩ ũyũ maratũnganire na moyo arĩ Collins Okech, mwarimũ mũnene wa thukuru wa Roots Junior Academy gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. The new model is a good one. We just all need to be positive on implementing the full curriculum. These ones being the pioneers, there were challenges here and there. The major challenge that I can point out was the rationalization of the learning areas. When our students joined grade 7, there were a total of 16 learning areas. And out of the 16, they were supposed to pick 12 compulsory learning areas and 2 optional learning areas, a total of 14 learning areas. Then when they transited to grade 8, they were now forced to take even the learning areas that they previously were not taking. Ona kuhana ũguo nĩ mũtaratara ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ciari gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkithia ciana ciao wĩra wa mwarimũ nĩguo homework na gũtigĩrĩra nĩ macangĩra harĩ kũnora ciana ciao ta ũrĩa mũciari Stephen Kamanjĩri ithe wa mũrutwo Ramsey Kanari aratarĩria. Nĩ mwana tũkoragwo nake na nĩ atũkenetio mũno tondũ performance yake tũtingiuga ndaneka wega kũringana na arutani nĩ makenetio nĩwe mũno. CBC hana ake nĩ njega mũno tondũ ndĩrĩ mũndũ eratiga thutha, o mũndũ ndanoima ũguo kũrĩ kĩndũ oima nakĩo. Thabarĩ ya CBC ĩkoretwo ĩrĩ njega tondũ mbere twakoragwo tũtoire cukuru gũikaire, no rĩu tũkoragwo tũrĩ hamwe part and parcel tondũ moka kũrĩa maũndũ twagĩrĩirwo gwĩka nao mageka tũgateithania. Arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩkĩ nao magĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa maratũnganire namo ĩndĩ makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ. I am Jeremy Njagi, student from Roots Junior Academy, scored 7.7, an average of 7.7, and I'm so happy. Being the pioneers of CBE has been quite a challenge. Things are a surprise in CBE. We started CBE without quite aware of it, but now we can say we are heading somewhere. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kuma Naikuru rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na aikari kaunti ĩyo no mathiĩte na mbere na gũcakaya kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa wagi wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Ũnĩ ona thengia thirikari ya kaunti ĩyo gũkorwo ĩkĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ cia kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Mwandĩki Patrice Mbiri nĩ amũrĩkĩte ndeto ĩyo. Thibitarĩ citũ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo irathiĩ igĩthũkaga. O mũrimũ wothe warwara no ũheirwo Panadol kana Piriton. Mbeca nĩ irauma, nĩ mararĩhwo mbeca ciao nĩ SHA, no kũrĩha na kũgũra ndawa nĩ ũndũ ũritũhĩte. Ndawa citũ rĩu irendio chemist-inĩ tondũ aruti a wĩra nginya mĩcara nĩ magire. Interest ya mũingĩ wa Nyandarua ndĩrĩ thĩinĩ wa atongoria amwe aitũ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata harĩ mũndũ na nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ etwo nĩ mũgima na ndarĩ na ndwari. Kaunti-inĩ ya Nyandarua aikari arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie moritũ marĩa mamagũmagĩra na mahĩtũkagĩra makĩenda kũrigitwo, na aya nĩ amwe arĩa twaranĩirie nao na arĩa mahinyĩrĩirie na kũria thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũmatangĩkĩra nĩgetha kwaga gũthĩnĩkaga na gwethaga ũrigiti nja wa kaunti ĩno rĩrĩa marenda kũrigitwo. Matũrore mũno nĩgetha mũndũ ka thibitarĩ akahota gũtumĩkĩrwo na akona ndawa. JM ilikuwa imetengenezwa mzuri, hospitali iko sawa, daktari wako sawa, lakini sasa kuna mchezo. Turahoya thibitarĩ ino ĩkĩrwo madawa na ĩkĩrwo indo ciothe nĩgetha toka gũkũ tũgagĩteithĩka. Koguo turahoya kĩaria badilisha ahĩkahĩke nginya rĩu ũkorwo rĩu ũkĩrora thibitarĩ teno tondũ na ndawa gũtirĩ kĩ na ĩgũtũkĩrĩhire mbere. Ona kũrĩ ũguo thirikari ya kaunti nĩ ĩkoretwo nayo ĩgĩtetera na njĩra nene igũrũ wa gũkinyanĩria ũtungata ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ na kũhe mũingĩ mwĩhoko, na ũyũ nĩ gavana wa kaunti ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badilisha. Thibitarĩ itũ ya Tumaini, thibitarĩ itũ ya Ndaragwa, thibitarĩ itũ ya Engineer, thibitarĩ itũ ya JM turehete equipment njerũ, CT scan, tukarehe uhoro wa cancer. Hatutaki mgonjwa yoyote arudishwe nyumbani katisi ati hana pesa ya kulipa. Mgonjwa akienda na alikuwa na ile kadi ya NHIF atibiwe, apewe huduma vile inatakikana. Rĩu kĩũria nĩ atĩ nũ ũkũnina thĩna ũyũ na kuona mũingĩ nĩ ũramũkĩra ũtungata na njĩra kinyi wa ũgima wa mwĩrĩ
kaunti eno ya Nyandarua. Potam Inoro na ngimwendera thigũkũ njega ya Jamhuri Day. Njĩtagwo Patrice Sindili. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Moga wa Waithira. Niguo menyore kurahanika ndagĩka yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Amani Yuda Komora nĩ ũrĩtĩ rũhonge rwa borithi rwĩkĩrĩre kũhũthĩra tekinoronjĩ harĩ kũiga rekondi cia ruo nĩguo gũtigĩrĩra mawatho ma barabara nĩ marathingatithio na kinyi. Kũrĩa ningĩ arũrĩtie rũthondeke kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuithanagia ngucanio ciĩgiĩ marĩhi ma ngarama ya insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 kuuma hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance ya Amaco yambĩrĩirio, Komora ugĩte kambuni nyingĩ cia insurance nĩ ikoretwo ikĩũrwo nĩ mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa rũhonge rwa borithi kwaga kũhĩmbĩria tekinoronjĩ wĩra-inĩ wa ruo. Hamwe na ũguo no ũrĩtie a Kenya magĩe na ũbacĩrĩri mũnene barabara-inĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ nĩguo gwĩthema mĩtino. Solutions around these challenges revolve around digitization of police records or abstracts, passenger manifests, stricter enforcement of PSV and other safety standards, as well as establishment of specialized insurance dispute resolution mechanisms, which will go a long way in promoting market stability and enhance public confidence in claims processes. Igongona rĩu rĩrĩa rĩratabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩrĩa kinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na First Lady Rachel Ruto, kũrĩa atongoria kambuni ĩyo meranĩire kũmĩandandũra nĩguo ĩingĩre gĩkĩro-inĩ kĩa mbere gĩa kambuni cia insurance gũkũ bũrũri-inĩ. Amaco has been courageous and Amaco has been organized. If it was not organized, Amaco would have closed house many years ago and today would not be celebrating 25 years. And I like what the chairman has said, that Amaco is a sleeping giant. And I know, God willing, in the years to come, 10 years, 15 years, 25 years, Amaco indeed will open to the region, as the name says. Ihinda-inĩ rĩu nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Michael Mule augĩte mwaka ũyũ nĩ ĩhotete kũrĩha marĩhi ma ngarama ma ciringi bilioni 1.1. We want to transform Amaco to be customer-centric, such that the customer is the center of our entire business spectrum. What is our vision? To be the most trusted customer-centric insurance provider. And I've told you in the clip, for those who have seen the clip, I'm thinking big. In the next 25 years, Amaco should and it shall be a tier 1 company and with a regional presence, not only in Kenya, but within the region. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 nĩ ũkwamũkĩra matamona cia handa thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũingĩra na ngari yaku barabara nene umĩte barabara ya mũkĩra nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ barabara nĩ yathera wega biũ na nĩ ũrona wega biũ mĩena yerĩ ĩrĩa ngari iroima ũtanaingĩra barabara. Andũ aingĩ nĩ monjete ona angĩ makorwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kũingĩra barabara matarĩ na kĩharĩro na koguo makeikia ũgwati-inĩ. Angĩkorwo ndũrona barabara mĩena yerĩ wega, hihi nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkũhingĩrĩirie ũkorwo ũkĩmĩona wega, handũ ha kũingĩra barabara oro rĩmwe no ũtwarithĩrie ngari yaku mũkĩra-inĩ wa barabara nginya rĩrĩa ũrĩkinya handũ ũkũhota kuona barabara wega. Ningĩ nĩ wega wambe ũnine ihenya inene hĩndĩ ĩno ũrenda kũingĩra barabara. Ũngĩona hena ngari ĩroka, tiga kwĩgereria atĩ hihi nĩ ũgũkorwo waingĩra barabara wakamũiria ĩkinyĩte. Aca, mĩaka mweke ĩhĩtũke na wĩingĩre barabara ũkĩmenyaga atĩ ndũgũkorwo ũkĩhĩngĩca mũtwarithia wa ngari ĩyo. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi.
gutwara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Uri andu aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Wetigana na thimu ukigua na nduthi ithe ndukunoda. Niĩ nyambĩrĩirie mũthenya wakwa tene ndĩraigĩrĩra na ihenya haha ũmũthĩ no nginya nyone indo. We tiga itherũ ũraigĩrĩra atĩa wĩ nduthi igũrũ kaĩ beti ĩyo yaku ĩtangĩeterera. Niĩ ngeretie gũtiga no nĩ nemetwo rĩmwe nĩ njiguaga beti niĩ kĩhota. He we wĩna thĩna chukua control menya gĩthimi gĩaku gĩa kũbeti. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya manyitanĩire na Gambling Regulatory Authority. Ciuthi no igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ciuthi cia kamarĩ nĩ cia andũ makinyĩtie mĩaka 18. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Oh yes, ne ciirago ciakitwo na moko ma andu ni ngathagia rimwe ni angatheria ro hau. Habari yako muthikiriria, happy Jamhuri Day inakupelekaje na goka no agitinda wega muthenya mwega wa Jamhuri wa gukungwira bururi witu wa Kenya riria twagire na horo cio ukigena wiyathi na bururi ugitwika ni bururi wagĩa watwika bururi wa kwiyatha kabisa na muthenya wa muthi ni muthenya wa mwanya muno makiria gukire muthenya wa Friday ugakimenya ni long weekend, yani twambiriria riu bas uguo gutwara na ikeno irauma goka au nginya riu Jumatatu ria tugakorora hangover cia gucoka wira-ini. Ni sawa anene mande tutigoka na wega twambiriria kumuhemeka na otene tondu rutha ici ni ya ugikena muno makiria. Sawa anathigo jude kiforo. Otherwise muthikiriria karibu sana ni hinda ria ngiria kinya tafadhali ya shua ni jitagore free mwenyewe Jeremiah Kivani JK handu-ini ha Njuguna wa Irimũ na Karume Mukrino ndi haha na ndiri wika twina MACJOJ Mark George Musapere nani mwingine wewe ala maundu ni makiamba gwika ati so riu ri horo kwa tukaniro ndatukanirwo ni kimunju ni riri chowaje mwanajera karibu Kanyamchom wa naririkana riu tha ici ri wa neko
kwao kuria umoja tukugerera oi tukugerera kou we aje mole oi thie kandi agicokire Jemo we tutigire hau riu no ageithio nginya ni mundu tagwo Jude Kiboro twarutaga nake guku riu akoragwo kuria kundu gitagwo bururi-ini wa Boston bururi-ini wa America otherwise habari yako lakini happy Jamhuri una kupeleka je iko poa kabisa. Sasa unajua tumebakisha siku ngapi tufike thigũkũ? Ni siku ngapi? Sa hesabu minus 25 minus 12 that is 13 bas tufike thigũkũ Christmas nigetha tukigurega tukuo twega twa thigũkũ na rũrĩ tukigura tugwa twa thigũkũ ri maici maundu marauga nĩ ati ngũgũraga thigũkũ gagua na kĩ ngũgũra na kĩ mbeca twina cio nĩguo kana tiguo mane iko hapa *236*2 hash cokia ciũria hũthũ mũno makĩria nũ wĩkaga tabarĩra ya kĩgoco rũriĩ-inĩ 1 Wanjiru wa Goco 2 Hatire wonge huria ki Hatire yes ukamatha point cia kuigana rimwe na wagwa kamatha na 50 sio uri gukorwo na point nyingi no gukorwo na point cia gwika atia cia gukothithia ukorwo kiotanira ciringi ici muthu twina ngiri 10 isn't it twina 10000 ndio tumuheana na njuguna ni cio neanaga i ndirari ku oi tigadira no athikiririo kwanyu kangemire ingia kuruma tigadira kwanyu eterirwo uguo mukimetire media thigũkũ magikara hau muthikiririe muigue nyimbo ria ngutukanira ni ngumugeithia ithaa ria mbere tata wa Isiuru refaia tanaria ni ngumugeithia kirai hau mama kuria kiria kuria gwitagwo mwiki naguka wa haria ndaguriti othe me hau macokanirie haria hanyu thiru mere wa guthikiririe riu ndingigwita ng'ombe ndikakiruka mwana witu wagithire ku ogitu ayo biu ndauga ndingigwita yo matigakiriuka wagithire biu ugigitu ayo Numero yakaga cũĩ ũcoka ũnjũrie ciũria na nĩ ũkoragwo gũkũ last week kawagĩtharũkire maũndũ nĩ macenjirie ĩrĩ ndĩ nacio mbeca ciringi ngiri 10 *236*2 hash cokia ciũria yes ũtwĩre nĩ ciũria icio ciothe nĩ ciũria hũthũ mũno makĩria tondũ nĩ ũkũrio atĩrĩrĩ nĩ wĩkaga tabarĩra ya thĩrĩrĩka A wa Karĩndĩ B wa Karinda ngiuga ĩrĩkũ wa Karinda haya ucoke ũrio no thomaga matangatho maikuo 1 Kabũgua 2 Mũturi wa Mũirũ wongĩkĩra ĩrĩkũ Kabũgua arabu bas ugathiĩ ũmenyete ũguo na ũkahĩtũka rĩu rĩ ĩno nĩ ng'athirie ngathirie biũ kende station nigetha tukĩambĩrĩrie nake Jeff Mũngawaithĩra nĩnjũĩ egũkara gĩũkaga ũguo agĩtwĩraga maũndũ mandi Jeff Mũngawaithĩra tahutia kanyamũ karĩa negera Jeff Mũngawaithĩra tũmũgeithie hi Jeff nĩnjũĩ ndũgeithanĩtie kũrĩa gĩthabai ũmũthĩ na me nĩ thigũkũ aya nĩ thigũkũ na me rutha ici magũthikĩrĩria mũno menye rĩu andũ othe me hau kũrĩ marathĩnja kwanza aya mũciĩ ti gwitũ no rĩ kũrĩ andũ marathĩnja mĩciĩ-inĩ yao kwanyu gwĩthĩnja gũkĩ rĩu tũgũgĩthĩnja na mami wikaga gũthĩnja arĩa wika mũtingĩkĩmũheire gakũkũ agĩthĩnje ti kwaga gĩtĩ gĩa gũthĩnja nĩ arĩa atarĩ nao thaa ici tondũ ethĩnja akĩrĩa wika rĩ rĩu twagĩtwetereire tũgĩthiĩ 25 ngai atũkinyanĩria andũ mangaga makorwo mebani ũikare na ciana ũikare na ciokĩro kĩgũtiganie kana waikara nao ningĩ hau rĩ ningĩ ũnyitwo nĩ stress rĩu ningĩ mwana wakwa aikarire wagire handũ ũngĩthiĩ biri wagire handũ ũngĩnyitĩrĩra mwana ũyũ naku kwanyu Nairobi onakorwo indo icio athambagia cia mohoro athambagia vyombo vya habari onakorwo indo cia mohoro arĩthambagia rĩ mũtikĩmwĩte akanyitwo nĩ stress ningĩ maugire mũndiganie gũkũ ndĩika nĩ no ihoru mũtikĩrehe twana tũu twanyu tũgĩthomagĩre gĩcagi tũu tũrathiĩ kũu ngaigua tũrathiĩ tũgatuĩka athuri akĩrĩa a kĩama
Ekana kake akauga hii December tunachinja ngoima. Etumanyere ginya ngoima. Eka itu kiho njoraga gakoro kiria gako guku mitandao-ini kana gigikuyu no wathikirie gikugeria karario kaigua tongikagutha ni guthogothana gikuyu kiritu alafu ni kumuruma ti ndayo hau mungethetie ni muguka guku na iro mutukore na muguka guku gicagi mutukore kaitu kanini kaitu kanini kari karagetwo makai anganiko karenda akonete kuria gwa Turuvena karera gondwaririe ngavana uguo ndumucokerio ati wakorie kiuria kia wana ucokereria oguo ndikonaga agithiruka guku kauga kahe wakware getwo makai okonika getwo makai njiga kana ona kono gikuyu twagagithoma ndigagithoma kirito gakahana riri mutumia uyu ho ataga Central Cinema witagwo ati tagwa tu gatagwa Gacambi ucio mathaka na uria mutumia uyu ho itagwo Gacambi itagwo Gacambi Gacambi uria mu uria mukari ciugo ciumanaga thutha uguo muko ciuka ciugo mukwa Dinde ata isbageithie mothe mugeithie ni no geithie cibu kenya ngeithi mami tukwaritie mathaini mangi itanoka ageithike muno maitu waithere hare Githabai na ngeithie Shifodei either wa Saimo gwira ni aritaire but once a soldier always a soldier onjorio thia kure Githabai mambitio ni wa Fredi muthuri ngimurata wako etagwo itha wa Susi nake tuikara ona hau itura-ini ritu muthuri mwega muno he Wiriki egara itagwo Mwangi Nifty acio othe ni akure Githabai na ng'ang'a wa Prestige Butchery acio othe ni onjoria kuria na muthuri gitagwo Faulu kana Kadume nikio utarageithia wa Amako aya baithia muturu wa Amako haria Joma na muturu na nake ne mameta ke muonjoria ni muonjoria haria kwa Joma na Guata Francis Guata Francis no agwito utabi haria hewa yes haja Guata Francis no agwito muthuri ucio watakuwa kitoli kitu na kana githungu kio kiamkere kia kilagofu ndie kwita na ndenda guthikiria katika nyanja za kuria BBC euga gatiriri ihundurirwo njira nendo abula yule kanali wale Guata cio aringacia mona aigirira anyitaga tu akaigirira ri katika nyanja za juu mashariki kutakuwa na ngurumo za radi agakira ngurumo za radi ciguruka uko aturuta muhuko konaga sema kwa akaigirira kabura ati kutakuwa na mawingu katika kule eneo za kati akaigirira matu haria megukorwo ati kutakuwa na mawingu ya mvua akaigirira matu mabura runa ngurumo za radi akaigirira igicomoka kona no ruheniru no rokwanwe ona TV ona kijona yo getigira riu no agithu ni Jora Mumburu ndagithika kure rari murata witu muno so andu othe a Githabai mageithike na andu othe akina Gofu in general na andu othe a Nyandarua yothe kabisa no agithirika netagwo White Smiles Dental kuma mwana wa Murera Juda nake ni nake ndathuthikiriria riu ri tuhana Mark George umuthi bururi wa tinda muthi ndatinda ngucia ona ni nyuma mihago kwiriru atia turakirwo highway uri maundu macio wanjuria ri ndikwendete kumaria ura kumario mohoro-ini to no nginya ngire andu ure guthire no muthamaki ni akeririe na ni aririe maingi mara tuiguite na mangi tutari twaigua ciama na moriru ni gwikeka na miaka iri turehoka tondu na miaka iri ndikuririkana ihinda no mia ni mwaka uyu ungi ihinda turariho turagio horo wa bottom up ndwirika kumigua yari ndu ndomiguaga bottom up ni athiri turaigua horo wa Singapore ndamiguaga hindi ya gikaga hindi ya campaign ru turathi Singapore he aitwendirwo ni muria ni retagwo atia mufecu wa Meru yainire Singapore etagwo atia muria kanga Faiso etagwo atia Faitu murega Faitu murega Faitu muthuri wa Kawira Mwangaza yatwinire horo wa Singapore ndiguite Singapore we atwinire kainete tarurero wa komanda tu naenda si ato ona kana twinire Singapore atwira atiri Singapore mugoje ndi weka by the way kana ti rwake
Gojini rwake. Okay. Hena ugire. Kana ndekirite riri. Ndekite YouTube hi. Ndio. Ukorore. No hena ruburu roiguire na ndaigua tari. Akare no na ningi hituka TikTok gutandira iguite kaundu ta kaundu. Kana ndonire rongeri na Murega Vaico. Murega Vaico. Riu ri. Uguru ri tweterere. Tweterere tugitwarwo kiria. Tweteire kuona Singapore. Nureke ngwire undu umwe rifari. Nona next year, kwambere next year 2026. By default maundu mekwambi kuhutha hari uria thirikari tingigwa tongoria ti akiu ni maramenya riu haria turorete ni marabatara gucoka matura-ini kuhoya kura so no nginya mageri kuhutha wata kuona tumaguta ni twambie kugwa campaign-ini ithe ndu ariri kuhariria andu meciri riu ni guikirio tubebe tuhariri meciria ni ndiuga atiri kai ni kengwire Jeff tondu rari mararia tari itheru do you know andu aria ni njaritie nao angana ndiraria nao hakuhe o muthenya ndiraga mundu kunjira uria nginya family ni acoketie gicagi ruga ati arifari mani mundu akauga family ni acokire gicagi imagine ungerane na ngari ta ungira jirani na keranjira aragiraga indo nginya Uganda marori make ni maratahirwo nyumba irathire nyumba ni irathire by the way andu matahitwo nona ngatheti na gukuthutha urore kiria page cia auctioneers nona gwika side arageragera maundu macio arageragera ukigacagire kiri mwagane anakionire handu ekwaria andu maramuigua na marakimuhe kiria maramuheire na no maragithira mbere kumuteithia ni ngatho no kuri andu angi matire gwakwa kau no gatata iria-ini ria mathina maria umenye ucio ni mundu umwe urona na ni mundu tondu wa gukorwo ni oikaine uranyita aria megukuthi maragerera maundu ri Tathi duka na guku tauni. Imagine. Duka ihingitwo ona ni cieheririe nyamu retagwo Goodwill. Gutitura Goodwill. Na bado na iheretio Goodwill. Andu matirako. Urarigo ukuiga uigire u. Ona niki ukuiga utakire nginyaga kuiga. Indo itiragurika. Rora kambuni ura ithamite guku bururi-ini. Cirathi Uganda, Tanzania, Rwanda. Katutari ni uturarigi nake. Ni uturarigi nake ranjira atiriri. Ni icicio. Aendaga icicio ria muri icicio ri mutikigiraga haha industry ria atira wewe tugiraga Tanzania icicio cia nyumba ici cia gwaka ngai jamuria Tanzania niki kambuni yake twarirwo na kuu ndakwira atiriri he mundu uranjiraga erega guthi Uganda he barabara hau akorire kambuni iramera tari makuno tondu kuri Uganda marathi makaheo mugunda free o Tanzania magacoka makaheo tax amnesty ya miaka ta 20 guthi na mbere muthondeke mieke ya mawira utonga wa bururi ucio gacire ithu na ithu guku ni kumahamurithia turamahamurithia ndona kiria nona ta Uganda wona makirite uguo thigutina campaign irathi na mbere kosa githurano kio ni kia January ino ni by the January ndona uria huritwo kwanurwo atarurirwo nginya macaka atarurirwo arenda nginya kurira kiria why are you doing this to me my brother what have I done wrong what have I done I'm a presidential candidate why are you doing this to me Deure andu cio mona magikire uguo ri ni ruki kuria ni gutiekaga mundu ukiraga na kiaga andu wa kungethanira nake no ni ati ona ni muonaga hari undu githia na mbere bururi wa Uganda no twage kuona totari tutage gukinyana no ni kumenya atiriri ithuĩ enyewe ni tugiraga indo Uganda imagine why guo andu magiraga Uganda irio cia kuria kosa hetho kwa itagwo ito jinja ugira guo jaga muno andu magiraga macukari magiraga Uganda plywood icio na cikiria maitagwa mabroko cio thigira Uganda why na hindi matiripoti na matire hindi mwana cia wigeragira haha Lamu na Mombasa na hindi maramwira tupatie ndika ohara kono gakuota ka mai manyu tuguthire tuone kana ni tuguteithika magiraga indo ciao kumo haha Mombasa 29 ya last month Tanzania last month October kana November kwa 29 ya ni October nigo mekiri ithurano cio tiguo kwa rurungano ri nonire thoko ya kuria wakulima igiikara uguo utari ona kindu gia kwendia tondu gitunguru kiega magiraga kuu tangauthi ni magiraga nyanya na nginyagia waru marori mahingiririo na kuu gutire guku tondu ngarama ya urimi guku ri iguru muno andu maradu mundu andu ingi ona mekite uguo wa Kenya me guku ri mathite makombora migunda na kuria Tanzania mari magekuo
Ona tondu kuria oko ni farm inputs ina raithi matawa fertilizer na ndo na guku tuturatwiragwo uhoro wa fertilizer subsidized kariguo ni rimwe ni njegi ni ngiragwo ona ria turenda kuga tutamuri no wega tukiuria atiriri so far tuonete atia niki tungirahira ni undu uriku ucio tungi tau ni njuragia atiriri ni mundu wa payslip ri mutetie giuka kunjira ati ndimuthure next year warikana o agikorwo arataima payslip yakwa ngirihwo guo ati no njage mbeca cia kugurira Elias wakwa iria ni tondu ure ndirahota hau miaka iyo ya hau mbere ni tondu ndirarengwo mbeca ni thirikari no riu ri he mundu turai nake ira aranjira atiriri refari haria hakinya ri andu marie ma wanyita andu ni marie ma tondu mwaria mari ndekaga atia ndaimagwo nyeni ni yakuthio thimu na muingi te moria madaimagoro nyeni kuro moria madendwo moria madendwo ningona hari handu watukenjwo na hawa irimu muiho ni wotaimagoro nyeni varithi moria madaimagoro nyeni bure kabisa ati riuri moria ma tondu tha ici ri andu ni marakira no marathinika mena mathina maingi no riu makarigwo atiriri tukwaria ku na tukwariria riu we na platform iyo ri twika mugambo wao aria na na andu ngi ona tongoria ingi amemo na thirikari ri tete matiramenya kwina mathina ni mbeca iria mararia ni marakiria wega ni mbeca iria mararia no riu mutingiri at the expense ya mu Kenya uri urathinika akorwo ati ndurakinyirwo niki kiragirie kwa circulation ya mbeca sorry to say no njore no hari undu ndorire ndarigwa atiriri kiharo kiu kuihura ri ai no tuhu ati ai turiko we tondu umo guku uragire guthiniki ndinona matatu cia guthina kuu akire handu ha kuna maguru ha hothi ai kotendete bururi waku bari ai anyway Jeff rugera kumenya indo ni itembeaga ri gucire ndurika memory cia mbere no thitire irathira ku mwere uraitirwo makiria ma nuthu bilioni ri ni cirathirwo iranyagirio ku ugu okay hari undu umwe hari handu hamwe njiguaga ateti aitu makiaria no ngorona makiaragia ri tutina teithia ati makiuga ati njogu ndithikagwo na mugongo wayo okay sawa njogu ndithikagwo na mugongo wayo so riu ngagire njarie mauru nigetha mundu ucio akene nigetha njogu ndigathikwo hara kinyite ri kana ni wa thahabu ri ai njogu yo ngikorwo ni no ikuhurukie ri kabethi kuna tosiasi tondu riri ma we Jeff okay ni ndake hakona ciringicio 300 one kana magacio 200 na andu ni mathukirio bia ni mathondekaga mbeca he undu ni mathondekaga bia kuri andu ni magire kwihoka Ngai muno mamenya murigo uyu turathi kuneana kuna no tukwamba turutire tumagongona thondeka ati ukuria ndugathurana aria icio ni waririma ngwire ikwambia gukuria we wambie kuririma o uguo haya kirotana mundu ucio no ni atiriri ni wathukia rucio rwa mwana waku na kirona Gen Z mena thina na ithu muno wathukia nginya rucio rwa mwana ucio waku inde moya ihaki wanagirwo nigetha urie tima ni gukirio kenete no ukiugaga uri ukiroko ukiritwo wecio cia rigire kana kimwe kiuwe ukio no ni atiriri rucio rwa mwana waku aruthukia athuki Mark George anyway katiriri Tukiora turehire guku no turikanie muthikiriria haria hena ciringi 10,000 tugukunengereria *236*2# keciuria icio na nigetha tukunengereria ciringi 10,000 muthenya mwega wa Jamhuri Day ugia na horo cio wa gukena na gucanjamuka na gukigwa wega biu makiria ni sawa na nigetha muthenya uyu ukiagirire wega muno makiria wa Jamhuri Day ugia nayo kugana warire Jamhuri wina ciringi 10,000 *236*2# nigukorogirira uri uroka na ria gukorwo gituma ndumiriri iyo yaku na ria gukorwo gicokia ciuria icio nigetha na ni ngunengererie kimanjika giki kia mbeca ukiona ruharu uguo na ni ngunengererie ciringi 10,000 ugicoke githaka ringi uwe gaburi kangi urie gathi gukwinwe ngi sawa makijojo
Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Ngoja Mac George. Aye. Nĩ kũhorete ĩno. To nĩ yacoka rĩ. Ke twĩke atĩ. Fanya mambo. Nginya rĩu. Bado. Tigu ndĩrarigwo ni. Nĩ ku ndĩrarigwo atĩrĩ. Ava indirenda. Kabugo nĩ muonire ya maka. Wetigana na thimu ukigua na nduthi ithe ndukunonda Niĩ nyambĩrĩirie mũthenya wakwa tene ndĩraigĩrĩra na ihenya haha ũmũthĩ no nginya nyone indo wetiga itherũ ũraigĩrĩra atĩa wĩ nduthi igũrũ kaĩ beti ĩyo yaku ĩtangĩeterera niĩ ngeretie gũtiga no nĩnemetwo rĩmwe nĩ njiguaga beti niĩ kĩhota he we wĩna thĩna chukua control menya gĩthimi gĩaku gĩa kũbeti ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya manyitanĩire na Gambling Regulatory Authority ciuthi no igũkwĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki ciuthi cia kamarĩ nĩ cia andũ makinyĩtie mĩaka 18 Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive ũkenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Shesheni hakuhe nawe. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Hey, yeah. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Motugani wa magagania Umudhene oira Niye deraraha Eganaga maria mothe Ojekeire Maudu manene Na makugegania Ona maige Tagehota Gutareria Nimonene Wemonene Korea odutete nekonene Wemonene Itakehota gũtarĩria Harĩwe nĩho niĩ ngwenda gũtũra Tondũ ndũrĩ wanjonorithia Wajethire ona itaciarĩtwo
Ndugamite ni unene waku Ndigigana tene hinya wakwa Kana ugi wakwa Hinya waku na unene waku Ngai Neguo niye undugamite Derere kukandirera Ndugamia wega na igoro Derere kukandirera Derere kukandirera Derere kukandirera Ndugamia Inoro's finest DJ McGeorge Msaperi Derere kukanyitera Derere kukandirera Derere kukandirera Ndugamia wega na igoro Derere kukandirera Derere kukandirera Derere kukandirera Ndugamia wega na igoro Uturire nyore magwa na matioka Thank you guys tondu ndawa ne unjoyaga Kogwa nogwe nondungere kanguru manek Injesoe modo ireri Derere kukanyitera Derere kukandirera Kandogamia wega na igoro Derere kukandirera Derere kukandirera Derere kukandirera Kandogamia wega na igoro Ndagwa nenjo ya tene kwea na warenke Shakwa mude kerero inda inini Ajo ya kinyide kugurugwa kwa higa Ushuniwe modo ereri Derere kukanyitera Derere kukandirera Derere kukandirera Kandogamia Weka yota otawo Ori onakanare Weka yota otawo Mede ona mede Weka yota otawo Ori onakanare Weka yota otawo Mede ona mede Nema weka yota otawo Ori onakanare Weka yota otawo Mede ona mede Weka yota otawo Ore onakanare Weka yota otawo Mede ona mede Okeruta Israeli Misri na duoto Weka yota otawo Mede ona mede Okeruta Israeli Misri na duoto Weka yota otawo Mede ona mede wega Weka yota otawo Wega Ore ona kanare Ore Weka yota otawo Mede ona mede ona mede Yekuga wega Weka yota Fururi Oyo wito Twaino Kugitwika gutire Na iyo Shabuya nawa Sianasi tuikerera Demwano le mukuru Kiyuro Leoru Donasia na ikirira
Monday. Twatsindagira muthenya tutarite inyuosieresia waine tukaria gatheri tuganie tugakoma gaida tutire Inoros Finest, DJ McJody Msaperi. Tangoro egekuwa yodoa thina muigi yareri angorweo kimirai karakwaya toto Jehove moyo idio na kugai atumire mutu alioka wito musie Utekarire thi agika mathabu mawe ndorionire umwendete naguo mara wa muruwireire utonga wa muheire kunyitanira nake njuge Ngai mutheri narora kuria nyumite ona Ngai mutheri narora aria nginyite ona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri andalaita manathondekwo na kunjukiririra no Ngai ndarialeka magacire wira-ini murui bala mwega nowe hete rutha atuike ndereba munene narora kuria nyumite ona Ngai mutheri narora aria nginyite ona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwangaire maica makwa owe Ngai mutheri ole kwakwe kwaja nonani netokoti apai yorikore anderigua tobembaneirie yorikore anderigua tobembaneirie wandatha ya mukurukudu ndugatumendeke wandatha ya mukurukudu ndugatumendeke tothigwito mwea takobikie uriage musere ambasimati ona musere wambisori tothike mbembe takobikie iransuswane wendo ndire ndigwa toho mwana warega tothi nengwa ya mubendo wandatha ya mukurukudu ndugatumendeke wandatha ya mukurukudu ndugatumendeke but not drink too much from. Now Inoros Finest, DJ McJody Msaperi. DJ McJody in the mix. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wish
from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ni makinya. I wanna wish you a Merry Christmas. Oh yeah. Era ikumi na imwe. Sesenia ondoire wito ona muro kairete inoro no yo era sinamohu nakai moge nemotare inoro FM Inoro Hoaine. Ni sheshe ni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Andũ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩkinyanĩrie mawatho marĩa mothe mahĩtũkirio kana makũramata mabataro mao na marĩa mahĩtũkirio mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2025. Maugĩte ihoto ciao nĩ ikĩrũkagwo na njĩra nene, noguo magekora makĩgũmĩrwo nĩ mĩnyamarĩko mĩingĩ nĩ ũndũ wa kwaga ona kũrũmbũiyo. Mwandĩki Anthony Ndwiga nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Makiaria na andiki a movoro rungu rwa muungano ũrĩguo ũramenyeka ta MPW Congress maugĩte muungano ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra andũ arĩa othe maina mabatara ma mwanya nĩ makwa makĩrũmbũiwa kuona na ciana na andũ arĩa othe matũrana na mawathe gwatawa na arĩa makwa magĩtungata andũ aya nĩ marakwa makĩthikĩrwo na kuonekana mabatara mao nĩ marakinyanĩra. Mwendegeti wa kavinda wa muungano ũyũ nĩ Kemati Nyaga arauga nĩ muungano ũrĩguo wa gũteithĩria kũthiria mũthutũkano ũrĩguo makwetwo magĩtunga. Ĩmwe na rwake Nyaga wa Nyaga arauga muoroto mũnene wa muungano ũyũ wa mũceru nĩ wa kũrĩa ivoto cia arĩa mataikundire wataũkwa mandĩkithĩtwo nĩ thirikari. Ũboro wa mbere nituonete thĩinĩ wa Embu County tondu nituise mavata metu na nituise our rights as independent thĩinĩ wa Embu County kwina the National County Disability Act of 2025, the National Act iria irava county government instructions uria magwane go treat the persons with disability in various county. Gũkũ makienda kũvingirwo ũrĩa watho wa mwaka wa 2005 ũrendekithia kũrĩ andũ arĩa o matũraga na mwathe makĩria maũndũ ma gĩthomo ĩkuona wanao nĩ mabatania gũkorwo makĩgĩra kĩo maũndũ ũrĩ ma ũrigitani makauga nĩ marakanyĩrĩka na kũrĩvua marĩvi ma SHA wata andũ arĩa engĩ thengia gũkorwo wanao maina mabatara ma mwanya. The government nĩ mandated na the National Act of Disability of 2025 gũkorwo makĩroria gũtuĩka andũ arĩa marenda various services thĩinĩ wa healthcare nĩ marabwa those healthcare for free komarĩvagua. Jane Karimina ũrĩa ũtugaga ciana igĩrĩ ciĩna mawathe akiuga wanao maeta aciari arĩa matugaga wanaũkorwo makĩmenya andũ arĩa maina mawathe mathiĩtu kwa magĩtangĩka nĩ mariganagĩra kavinda karĩa kengĩ mangĩamũkĩra ũteithio wao atĩa ĩkuona nĩho matũraga na andũ aya. So rĩrĩa nĩraigua ikundi ta ici nĩngenaga mũno but nĩ tũrariganĩra mũno as caregivers tondu rĩrĩa andũ tacio maraya moteithio mao matethagia ũcio disabled no tani onani nĩ ngorwa nĩ disabled makĩria tondu mentally ngorwa nĩ na stress ona ningĩvota kũthiĩ kũthũkũma nĩ ũndũ wa ciana ta icio so nĩrenda na thirikari ĩkĩvanga maũndũ mwigatũroragia mũno twĩ caregivers. Winfred Mbura akiuga arĩa onao matũraga na wathe ũtakuonekana na metho wanao mathiĩte kwa magĩthutũkanio kuona matiramenyeka maina wathe no atĩ nĩ mabatania ũteithio. Andũ arĩa makoragwo na wathe ũrĩa ũtonekanaga wĩtagwo psychosocial disability ta mwena wa gĩthomo twene tũkoretwo tũgĩtigĩrĩrwo mũno nĩ kaunti ĩno ya Embu. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa iguru ni ereire ikari ya South Gariama mwena wa Murinduko Mwea ati ni mekuheo taito cia migunda yao ica-ini ikuhi. Akiaria thukuru-ini wa Iritu wa Wang'uru hindi ya mambura ma Jamhuri, Waiguru ningi ni eranĩire gutigirira ati wona akorwo thirikari ni ikwendia githei kia mucere kia Mwea, muingi wa kaunti iyo niguo ukuheo mweke wa mbere. Na rais alikuwa ako tayari kuja kupeana titles, lakini kukakuwa na dispute kidogo kwa watu wengine kadhaa, na tukukuwa tunataka tupatie wengine tuwache wale wengine. Kwa hivyo ningependa kuhakikishia watu wa South Gariama na wa Mwea titles hivi karibuni tutamalizia, na mheshimiwa rais mwenyewe atakuja azipeane. Mwea Rice Mills, mimi nimeomba rais na nitamuomba tena, na nitaenda nimtafute nimuombe vile mumeniomba. Kama Mwea Rice Mills itauzwa, tafadhali priority patiwe wakulima wa Kirinyaga. Vile Her Excellency amesema tutafanya kazi pamoja, tusukume hiyo mambo ya Southern Gariama title dipeanwe. Akiaria ihinda-inĩ riu nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Engineer Gacoki Gitari ugite kaunti ya Kirinyaga ni ihotete gukinyaniria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere ni ũndũ wa ũnyitanĩri mwega gatagati ka atongoria a ikĩro itiganĩte. Na tushikane mkono. I'm standing before you, the people of Kirinyaga County, with one confession, that the unity between the county government and the national government bears fruit. As we speak today, this big day, the 62nd birthday, I want to tell you, our collaboration with Governor Waiguru and the county government has borne the first KMTC in Kirinyaga Central. Macio no matamoni kwa mukira magi ona cia handa thina cara cia hwaine ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nishika na bado so tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado zimenishika na bado. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu, na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Here we go. Nucio wihokagira aria wendete, nu ngihokera ciana ciaku cia cukuru, nucio ngihoka akinya indo ciaku cia bata, nu ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukirirwo. Wigo riu tukureheire Wigo, njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke. Muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download Wigo
kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo we go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We go, let's go, here we go. Atiriri ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana wekinye factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetĩra ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. kabisa thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 11 na ndagĩka 13 irorete kwenda ndagĩka 13 na nĩ akinya na ndagĩka 13 wega thaa 11 na ndagĩka 13. Asante sana harĩa thoma nakĩanũra mbaru ihinda-inĩ rĩrĩ ndaigua no kwanũra mũkwanũra mbaru no rĩu hĩndĩ maretirio thubu wa mũtwe nĩ kũrĩ maranyua thubu thaa ici wa mũtwe nĩgetha magĩcoka makĩnengerwo kĩrĩa etagwate mangĩ makĩrehagĩrwo nyama cia nda iya ciambĩtie na emu mũthĩ rĩu nĩ ithaa ĩkĩ nĩkĩo nĩgetha arĩa mararara mainũke tondũ kahũtĩro nĩ gakĩrĩirwo tene rĩu nĩ hĩndĩ rĩu marenda kũharĩria ũguo angĩ nĩ hĩndĩ me stage ku mũndũ ũcio no wĩra kũrĩ Ngai tabĩkangera matũtikage ngari harĩa kahurũko we tatuharangĩria we ikana ihenya mami tutikaya twata kwaga ngari na niĩ ndienda kũrara na mĩa rũciũ ndĩ wĩra tene rĩu hĩndĩ mareka atĩ nĩ hĩndĩ mara kanyama karĩa gathirire mũtirehange na ihenya andũ aya marĩa mataneka atĩ kana tũrĩa karũrĩmĩ nĩ homo ya gũkĩra mũtwe nengera matũ by the way nĩ kũrĩagwo mũtwe wa ngũrwe nĩ ndiũĩ rĩu nginya ngũrwe yenyewe ĩtakĩrĩagwo tika rĩu mũtwe nginya yo yenyewe ĩtakĩrĩagwo maithe njũragia atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩguo makoro marĩa mamendaga mũno andũ makumĩtie ngũrwe mũno ituo nĩkĩ kĩgiragia ngũrwe ĩrĩa ũthi gũkũ ndĩigua atĩ ũkaitũ nĩ njiguaga no kabũri tũrathĩnja ngũrwe ndiugaga mũndũ rĩu atĩrĩ tũrathĩnjire gakũrwe tũrĩte ngũrwe mũno no wĩkũigua kengwĩre ndĩte kakũrwe njiguĩte wega no karigua atĩrĩrĩ ngũrwe ĩyo yenyewe weraga gũthĩnjwo thi gũkũ nĩkĩ kĩgiragia andũ marĩe ngũrwe thi gũkũ origo andũ gũkũ Nairobi-rĩ ũgũkora mũndũ agĩkwĩra kanga kũgũrĩre handũ kana gũtwara pork center na ngũrwe no thi gũkũ-inĩ-rĩ nĩkĩ kĩgiragia andũ marĩe ngũrwe by the way
tondu niki tondu ti andu othe mari ya ngurwe anyita gitumi ya ngurwe by the way riu no majirigi na me mundu tariaga ngurwe nginya thaburia ndangenda kuigua thaburia kurugite ngurwe tiga thaburia thani ikurireire mundu ukurite nyama ya ngurwe kwa sababu ndengera nyama ya ngurwe I mean handu he ngwigwite hiruine he kuhutite ni kana na we mwenyewe no naje irio na ni ukuhutitie ngurwe ndiguaga ndiraga ngoro hindi iyo Yeme ni Kenya mwe jirithagia ngoro guo. Ona yo ndikaga thi. Understand. Yo no tikanitha. Asa. Ona ndukire mu kanitha. Baithi makijubirika kanitha ri. Tembu icio. Jirega riri. Ene twathiite. Aya. Inoro ri gutwarite? Ni. We mwenyewe nduri wa family yaku gathi kanitha? Haui. Ugathi kono. Ibu ndio kama mathabu mamwe. Jirega kanitha tene. Ungehurwo kanitha cio ugithi kuone kanitha riku. By the way ugitoka kanitha riku. Ungehurwo kanitha cio guo ĩ. Ngene kanitha riku ungikuhungya kana no mutungatiri ungirutira. SK. No kwabathiririo. No ni mambe kurora mabuku kana rutega. Bethe ni maroraga. Ai. Oruti. Ai. No nginya wandike. Uriku ona